Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka ndirehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũini wa nyĩmbo cia mũgithi Sarafina Salim nĩonania kĩeha gĩake kũhĩtũkĩra mũtino wa barabara wahanĩkĩra brother yake mũini Salim Young. Sarafina nĩwe washare ndeto ici na mashabik ake together na mashabik a Salim Young about this particular accident. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa Sarafina akorwo agĩposti confirming that indeed the accident happened. No akorwo akiuga atĩ Salim Young is okay. Salim Young auma thĩinĩ wa ngari ĩyo na nephew wao during the car accident. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Sarafina agĩkorwo agĩshare na her fans akiuga, and I quote her words, "We thank Lord for protecting my brother Salim Young Kagudo and my nephew Nexon the Beats during the car accident this morning. We acknowledge that it was grace and mercy that they are safe." Mashabiki a Salim Young oroho nimeyumiria na njĩra nene mũno to check on him na gũtũma pole ciao to the musician. Wangui Mũcangi akiuga, "The Salims, may God protect this generation remaining. These premature deaths are so weird." Shishi akiuga, "Woi Salim Young witu pole, God is good, thank you Jehovah." Tukehoka atĩ nĩaragĩthiĩ na mbere o wega thutha wa kũhonoka ciarera mũtino ũcio mũru wa barabara. Ndigũtenderithia ndeto ĩno makĩria, ndamĩaria ta ũrĩa yanginyĩra. Make sure wa turn on your notification wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ video citũ. Tucemanie na wa next one.